Ũmũthĩ kĩroko na mbunge ya kaũntĩ ya Naikuru yambĩrĩria mũtaratara wa kweheria kĩrĩa yugĩte nĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere wa kaũntĩ ĩyo. 39. Mbunge ĩno ĩkĩhĩtũkia mũtaratara wa kũhagũra minista wa waki na barabara kaũntĩ-inĩ ĩyo Lucy Kariuki na mĩthingi ya ũhũthĩri mũru wa wabici na kwaga ũigĩrĩrĩki. 41. MCAs 48 harĩ 71 arĩa maikirie kura ĩno ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ na gũkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga gĩa kũhagũra mũruti wa wĩra wa gĩkĩro gĩkĩ thĩinĩ wa kaũntĩ. Ũyũ nĩwe ũragirĩtie mawĩra macio mothe marutwo, nĩwe ũragirĩtie barabara ithondekwo, nĩwe ũragirĩtie matawa mekĩrwo. Na tũtikwenda ithuĩ gũkua gĩkuũ kĩa mũndũ. Moni akue gĩkuũ gĩake. Angĩkorwo injinia nĩaremwo nĩ wĩra rĩ, nĩainũke. Kũhagũrwo gwake gũgĩũka thutha wake kwaga kũhingia mamwe ma mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩramũthuthuragia kuona ona ndekinyirie mbere ya kamĩtĩ no gwĩtetera ona thengia wa kũheo mweke ũyũ. If the governor says that she was only incompetent in infrastructure, that does not disqualify the fact that she was also accused of abuse of office and also gross misconduct. Kariuki akoretwo amũrĩkĩtwo nĩ mbunge ya kaũntĩ no kwa ihinda rĩu MCA gũkũ makiuga ndakoretwo agĩkinya cikaro-inĩ cia kamĩtĩ ya waki na barabara gũcokia ciũria ciĩgiĩ kũhotoma kwa imwe cia tabarĩra iria ciarugũririo rungu rwa ministry yake. Niĩ wa mbere tũikarĩte thĩ na gavana akamwĩta gwake wabici tũrĩ atatũ na akĩrwo athiĩ maera ndaigana gũthiĩ, koguo nginya mũnene wake ũrĩa mwandĩkĩte nĩ aramũira. Kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa minista ũyũ, ma MCA mbunge-inĩ ĩno nĩmorĩtie thirikari ya Lee Kinyanjui gwĩka mĩtũkĩ kweheria minista ũyũ na kũmarehere minista ũngĩ ũrĩa ũkũhota kũrutithania wĩra nao ũndũ ũmwe na gũtungatĩra Wanjikũ. Kariuki nĩwe minista wa kerĩ kaũntĩ-inĩ ĩno kweherio kuma gĩturwa-inĩ gĩake thutha wa Halima Gababa ũrĩa weheririo gĩturwa-inĩ nĩ gavana Kinyanjui thutha wa mbeũ njĩthĩ kuga nĩaremetwo kũrutithania wĩra nao arĩ ta minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.